ona cihanda thaa imwe na thaa ithatu. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũkwaria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩmekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa mũrimũ wa homa ya ngũrwe. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno rũkiuga rũrĩcemba gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrahatĩrĩria ciana nini ndũnatamba makĩria. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Mũthia-inĩ wa mweri wa Mũgwanja nĩrĩo mũrimũ ũyũ wa homa ya ngũrwe wandĩkithirio rĩa mbere thibitarĩ-inĩ wa Kiptangwanyi kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũkinyĩria rĩu arwaru a mũrimũ ũyũ arĩa mandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩno arĩ 140. Mũrimũ ũyũ wamenyekire thutha wa marigĩtarĩ kuona kũrĩ na ũndũ ũtathiaga wega kumana na namba ya ciana iria mamũkagĩra irĩ na homa na ũrugarĩ mũkĩru kuongerereka na njĩra nene. Andũ a public health mathire na makĩrora na magĩkora nĩma kwari na ciana nyingĩ ciarĩ na homa ĩyo, na nĩtwoire samples na tũgĩtwara lab na gũgĩkora homa ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo H1N1 kana swine flu, na kumania na hĩndĩ ĩyo tũgĩgĩkĩra ikĩro cia kũhota gũpambana na ũhoro ũcio. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, ciana cia thĩ wa mĩaka 5 nĩcio irahatĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa gũkinyaria rĩu ũragĩte mwana ũmwe. Ici wodi-inĩ citũ nĩ irathiĩ na mbere wega na no nĩ cikũinũka ihinda o rĩothe, na nĩ ngugĩte nĩ atĩ nĩ ciana 8 na 6 ciĩgĩtangwanyi na 2 ciĩ gũkũ PGH Naikuru. Ti atĩ nyitaga ciana ciki, nĩ homa kũndũ guothe, no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity tarĩ strong, nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana, no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe. Dalili ciaguo nĩ gwathimũra, gũkorora, kũng'orota na gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ mũtwe ona mũndũ gũkorwo na ũrugarĩ mũkĩru. Ũhoro ũcio nĩtũthondekete team nene, na team ĩno ĩna andũ kuma livestock, ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ona thengia wa mũingĩ kwĩrwo ndũkagĩe na wagagu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũmorĩtie matigĩrĩre nĩ maiga ũtheru ona gwĩthemana na gũikara kũndũ gũtarĩ na mĩanya mĩega ya rĩera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩna kuo seneta mũthuri wa kaunti ya Meru Kathuri Mũrũngi ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Imenti ya mũhuro nĩ atabanĩtie gĩikaro na ma-MCA athure matanyihĩire 37 kuma kũrĩ wodi 45. Itanya rĩa mũcemanio ũyũ arĩ kũrĩmĩra ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na thirikari nene nĩguo gũkũria kaunti ya Meru. Akĩaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ eranĩire kũnyitanĩra nao na kũmahe mwerekera ũruti-inĩ wao wa wĩra, gũkũ akĩũria arĩa macoketio mbunge-inĩ ya kaunti ya Meru marutithanie wĩra na arĩa marathurirwo Meru nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra ũtungata ũrĩa ũmagĩrĩire. Sababu tangu tuchaguliwe tulikuwa tunataka tuanze vizuri, tuanze kama tunaongea lugha moja, na nimefurahi sana sababu tumekuwa na viongozi 39 kati ya wale wamechaguliwa 44, na hao 5 wengine walikuwa wametuma apology zao. Kwa hivyo tumekubaliana tufanye kazi pamoja tukiwa viongozi wale wamechaguliwa hapa Meru, na tumesema tutashikana mkono na yule gavana amechaguliwa. Ni vizuri pia tumeona wameenda kufanya urafiki na rais wetu mteule William Ruto, na tumesema sisi tukiwa viongozi waliochaguliwa na Wameru kutoka MCAs, MPs na mimi senator na governor, hata governor akiapishwa tutaweka kikao kingine ndio tuweze kukubaliana na kuongea vile tunaendelea kufanyia watu wetu kazi. Na tuseme sisi tuko na bahati kubwa vile tumechaguliwa, na wale wametuchagua ni watu wetu wa Meru. Kwa hivyo ile kitu wanangependa kuona ni kazi, na ndio sababu tunasema tusipoungana hiyo kazi hatutaweza kufanya. Na kwa hivyo tangu mimi nichaguliwe mwaka wa 2013 sijaona tukiwa na uhusiano mzuri kati ya viongozi wale huwa wanachaguliwa hapa Meru. Kwa hivyo raundi hii vile tumesema tutafanya kazi pamoja,
Tutafanya kazi na MCAs wote na MPs na governor mpaka na rais wetu. Tunaomba ushirikiano wa kufanya kazi pamoja, kama wale ambao ni wageni kama sisi na wale ambao wamekuwepo hapa awali. Tunaomba kwa wakati huu tuwe watu wamoja ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kama madiwani, ili watu wetu waweze kupata maendeleo. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano wetu uwe mmoja, tuwe na mwelekeo mmoja na mustakabali mmoja, ili tuweze kutekeleza matakwa yetu na ya wananchi wetu kwa njia inayofaa kupitia viongozi kule juu, kutoka kwa rais hadi chini kwetu, tuweze kuleta maendeleo ya serikali kwa watu wetu. Kugena kwa kurumirira commission ya ithurano na mihaka IEBC kwanera tariki 29 mweri uyu ta muthi wa gutabania ithurano nini icigo-ini iria ciatigarire. Minister wa githomo George Magoha ateterithĩtie atĩ mihango ya mathomo ndĩgũtharana na njĩra oro yothe, ona thengia gũkorwo macukuru nimo mahũthĩkaga ta ceceni cia oikia na ũtari wa kura. Magoha ugĩte arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kũinũkwo marabatara gũtĩra o mũthenya ũcio tu ũmwe, na aria mari mathukuru-ini ma gukomwo megũikara nyũmba-inĩ cia gukomwo. We have agreed, having consulted Mr. Chebukati and Mr. Hussein Marjan, that as far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and the press release will be coming shortly to say so. In terms of our children, because we don't want them to miss any more time, we have also agreed as a government that the boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday the 30th. For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday, report the following day. The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas. Tutware kuria kaunti-ini ya Lamu. Arimi a meroni kuma kaunti ya Lamu maratara hathara thutha wa nyingi cia meroni ciao guthukira migunda-ini ni undu wa wagi wa thoko. Arimi aya aria aingi maumite itura-ini ria Mkokoni marateta kumana na thogora wa iguru wa gutwara meroni ici thoko na tutaro, thogora uria maruga ni maremetwo ni kuriha. Itura ria Mkokoni riri hakuhi na muhaka wa Kenya na Somalia, no arimi matihuthagira barabara guthii thoko ni undu wa wagi wa ugitiri, na uguo mehokaga tutaro gutwara meroni ciao thoko. Tutaro tutu tukuaga meroni rita rimwe hari kiumia, uguo nyingi ciacio ciumanaga na guteo thutha wacio guthuka. Riu maroria thirikari kwagirithia ugitiri mwena ucio, kuhingura muhaka wa Kenya na Somalia niguo kwadandura thoko yao. Changamoto kubwa sana hapa ni maboti juu ile bei tunapata iko juu sana. Kama hatuna boti zetu tunakodisha kuanzia 70,000, la tukipata ya abiria ndio tunakuwa bei yake iko nafuu. Sisi tuna biashara Somalia inataka, hatuna ruhusa ya kupita mpaka. Sasa tunaona maajabu. Marungi anatoka Meru anaenda Somalia. Na sisi hapa wananchi wa Kenya hatuna biashara zinaozea. Piga picha paka kila mahali muone tafadhali. Zinaozea hapa. Umaskini pale pale. Twavuna lakini biashara haina market yoyote. Usafirisho peleke Lamu bote shilingi 20,000-30,000. Utapata nini? Maskini huwa hana mpangilio yoyote. Kama boda iko wazi tungekuwa na nafuu sana, kwa sababu tungeweza kuenda kuuza kama Kiamboni, Ras Kiamboni ambao ni Somalia. Tungeweza pia vile kupitisha barabara juu ya kwenda Mokoe, Hindi Mokoe ile barabara juu. So tungeuza nyingi sana na wakulima wangeweza kupata nafueni.
na kuweza kulipa karo za shule kwa wanafunzi. La msingi ni kwamba kama tuko na soko kwamba tunaweza kulifikia kwa karibu, na maanisha kwamba barabara iwe sawa ambayo itaruhusu wale wa bazazi au wale wanunuzi wa melon waje moja kwa moja kutoka Mokoe mpaka Mkokoni, wapakie kwa matraki yao waende, hiyo gharama itakuwa kidogo. Ama barabara iwe wazi, boda iwe wazi, tupeleke Somalia, manake ni karibu na sisi. Ruhonge rwa ugendi ni rumwe rwa sekta iri itongitio igutha inene hindi ino ya kambeni na nginya githurano kinene. Ni mikawa na arugamiriri maugite ati maratara hathara kuona agendi matina korwo magicera muno kumana na guoya wa ngui iria ciumeragia muno makiria hindi ya ithurano. Mwena wa gicua-ini kuria gukoragwo kuri kiguciririo kinene kia agendi, mikawa miingi ikoretwo itari na andu na nyumba-ini ciao cia gukomwo no gicunji kia 50 tu kia agendi kiri o kou. Arugamiriri mikawa eno maugite ngui iria cionekaga hindi ya ithurano nicio itambitie guoya nginya kuri agendi a kuma nja ya bururi, no maratanya ati mihango ni gucokereria thutha wa itua ria igoti rigie maumirira ma githurano gituro-ini kia o president. Wageni wakawa kidogo wamepungua kwa sababu hawakujua vile tutakavyoendeleza siasa zetu, na ni vizuri kusema hapa kuwa karibu 60% ya watalii ambao huwa tunapata hapa huwa wanatoka nje. Kwa hivyo kuna ile segment ya domestic guests, lakini bado sekta kubwa bado katika huu ufuo wa hii bahari huwa ni wale wa kutoka nje. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakiangalia vile tutakavyoendeleza siasa zetu. Hatukuwa na shida sana za baa zetu kwa sababu vile mnavyojua Wakenya wanapenda vinywaji, lakini shida yetu kubwa ni ile unakuta kuna taxes nyingi, national government inatosha bars. Now we have an opportunity to bring in people who are competent enough, ambao watahakikisha ya kwamba sekta ya utalii sehemu ya Kwale imeweza kuuzwa katika nchi za kimataifa. Vile tumeona ya kwamba imekuwa the best tourism destination mara 4 katika Afrika mzima. Macio no matemo ma mohoro maria turathi na mbere na gukomathira tukurehera mari mothe na njira ndikiru ona cihanda thaa 1 na thaa 3. Njitagwo Muriuki wa Mucoki, ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithue tucemania thaa 1.